Akianirira ndumiriri ino Kimemia augite hari ona mwihoko wa kwamukira uteithio ungi kuma kuri thirikari nene kuona ati gicigo giki kiri hatikaini ya kugumirwo ni king'uki giki kuona ati kaunti ya Nyandarua ni iri heho nyingi na uguo hari bata gukorwo iri hariirie kuigana. Kaunti ni yaruta milioni 10 cia uteithia cia kurana bara ino utukihoka tondu kaunti itu ni ihanaga buri ni ya buri itu irio nyingi muno waru mboga karoti na iria atuna thirikari nene gutuongera mbeca ingi nigetha twote gukorwo twiteithania. Akianirira hindi ya icera thibitari-ini ya JM Kariuki thiini wa tauni ya Olkarau kuria kuigitwo keheri-ini wodi imwe ya gutangikira mundu ungikwirwo ari na murimu uyu. Oho gavana ni anireire kuhingwo kwa irabu na kundu gwa gwikenia na makiria aruta watho wa kuhingwo kwa thoko cia Jumapili iri ta njira imwe ya gwithemana na gutherema kwa murimu uyu. Kwa ihinda riri thirikari yanirira maundu maya kwa ihinda ria mweri mugima ni tukuheana mithenya ingi ya thoko icio nigetha andu makanitha mathie hamwe na uguo no augite ati magongona ma mathiko ni mabatie gwikwo na njira bacirire na kungihoteka magongona maya mathio ni gikundi kinini na makiria family. Tunyitane ithuothe na andu a biashara na andu ithuothe na pastors itu na mabishop tuko tukiru kimwe. Maya ni mamwe ma maundu 18 maria thirikari ino ithugundite gukinyaniria itemi-ini ria gutigirira ati muingi wa kaunti ino ndunahutio oro na hanini ni king'uki giki. Ngiribotere Inooro TV kuma tauni ya Olkarau kaunti ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.